Kamiti ya kibũrũri ĩrĩa ĩraharĩria magongona ngũrani ma kugira ũhoro ũrĩa wari president wa gatatu wa bũrũri ũyũ Emilio Mwai Kibaki nĩ irekereirie mũtaratara wa magongona ngũrani marĩa magatabanio kiumia gĩũkĩte nĩguo kugira ũhoro president Kibaki mbere ya hurũkĩtio gwake mũciĩ mwena wa Othaya kaunti-ini ya Nyeri tariki mirongo itatu mweri ũyũ. This will take place on Friday the 29th of April 2022 at Nyayo National Stadium, and President Kibaki will then be laid to rest in Othaya in Nyeri on Saturday 30th April 2022. Kamiti ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred mMatiang'i ĩrekereirie mũtaratara ũyũ thutha wa mũcemanio wayo wa mbere na amemba bamĩrĩ ya mutigairi. Nĩ hinyĩrĩirie atĩ President Kibaki agatabanĩrio mathiko ma kĩbũrũri na ma kĩmbirarũ kuona arĩ mũnene wa mbirarũ cia bũrũri arĩ kũringana na watho na ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya mathiko ma President wa kerĩ wa bũrũri ũyũ Daniel Moi. Reiterate a commitment of the government as was outlined by His Excellency our President yesterday, that President Kibaki will be given a state send-off with the highest honors because of the distinct service he rendered to our country. Mbere ya kuhurukio mucii-ini gwake igongona rĩa mwanyanĩrĩria nĩ rĩa gĩbũrũri nĩ rĩgatabanio kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi tariki mirongo ĩrĩ na kenda mweri ũyũ, kuria muingi o ũndũ ũmwe na atongoria ngathĩ itiganĩte makagia na mweke wa kugira ũhoro Mwai Kibaki. Gwa thikũ ithatũ kiumia gĩũkĩte kwambĩrĩria mũthũ wa mwambĩrĩrio tariki mirongo ĩrĩ na ithano nginya wa gatatũ tariki mirongo ĩrĩ na mũgwanja nĩguo muingi wa bũrũri ũkagia na mweke wa kuona mweri na kũruta gĩtĩo kĩao kĩa mũthia kũrĩ mutigairi President Mwai Kibaki thĩinĩ wa cikaro ici cia mbunge ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya mathiko ma mutigairi President wa kerĩ Daniel Moi. The President's body will lie in state at the National Assembly for 3 days between Monday and Wednesday this week for members of the public and the rest of the country's leadership to pay their respects. Na nĩguo kũhe mweke mũingĩ wa bũrũri wothe kũruta gĩtĩo kĩa mũthia kũrĩ mutigairi President Kibaki, thirikari nĩ kũiga mabuku ma macakaya wabici-inĩ nyingĩ cia thirikari gũkũ Nairobi o ũndũ ũmwe na makaunti-ini. Gũkũ mabarothi o ũndũ ũmwe na ageni a kuuma mabũrũri ma nanja nao makĩũrio mekinyie wabici-inĩ ciake iria irĩ mwena wa Nyeri gũkũ Nairobi. We are going to set up a facility at the Othaya CDF office in Nyeri for members of the public, because that office is centrally located in town, and it will afford members of the public and the leaders from that part of our country an opportunity to also visit, sign a condolence book, and pay their respects. Ngirivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.